kiria na inyatha iria ciake ekiraga Sunday na open mutungatiri ekiraga pake Ngai mwega wimbo tangiri waita Mwamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingi hotu nithu ni ndemumele na thimo amtokelezea na manzimo mwana anamwambia maitono we kayuga shanga shangia tia kwa huko kisenjo na ne dinange kwera eno no maitono we de roragio ni Yes. Kuthia kwa hanini Njejarie gikuyu ni apate mwingine nakwambia. Yes. Uko wega Kenya no by the way na kwena tumaundu by the way twire tukoretwo tuhutetie muno ira na ira niyo Egwese no igwete kwi mundu nake uratwaritwo mochari atari mukuo igwete horo cio Yes. ndigena gukire nyaku muthiru mwanake roigira thiko bedroom na no kwara cibirwa rathikirwo Yes. Kuringana na uria we arendaga eni nigetha ndakamagirire utuku na tondu we ni njui witikanĩtie na maundu ta maya muno we urenda tugakumbika ku ndaikuria me and fire we are like this. You are going to make sure that you hear the first twa. Yes. Yes. I know. That's sound comes from where? Yes. I'm telling you. Osio wa bedroom re. Osio wa bedroom rageririe. Osio. Na tumolu tutugetie ndimenyaga andu marutaga. No mokaga riri. Ha wona gati mundu ni ambiririe kwona tare kutumatharau ri. No tharagire muguru muthuri ucio. Agire mbeke 65. Katare gutesa ari atiga. Ino ni nyona we ona itoke tutesa brother. Ni hoya Ngai kuiga batuko maingi. Era toke tutesa. Aza. Igigakwa igecheka zi ningakuwa heke nduke mwingenda kwa ningwenda ciana cia kwa muke haha. Na ningwenda gwita muthuri amuraza kwa toruta ira nake aigwe ciugo ici. Netha kugakinya ndahinga ritho mbere. Maundu baya mothe ngugira haha na ningwenda mwandike. Nigetha gutikana kinya handu atuike heka mwe mugatigirira na thutha. Kindu kia mbere. Yes. Ingigatuika ni ndahuruka. Mukaiga mwiro wa kwa Nyayo Stadium. Iko ithatu. Kau kangi ndatu agothikwo aona ngeti hari igerero ngeti-ini hau henjwo hau irima ngeti-ini nigetha mundu wothe akiingira mucii uyu ngamenyaga ndina kuuteni atiriri kandagarara we nyina ngari no kurikana mwaka wa 2022 no kuririkana ndavutwo wira twina muthuri atoruta ira nake no anyumire irio mwaka mugima ngijira mundurume enda guthie kuyangia ngathi kwa riko njiguaga mukiruga irio icio wanyimaga ngathi kwa riko Rere ndogo ke informa mundu akega maundu mamwe eno maundu mangire reke tuge no mega iguringane tondu mwendere wa mundu ona mutugatiri ucio he mutugatiri wa giri atiriri ni miaka ya kwa 30 tulikoretwo ndi gukuti ndathika mundu bedroom Ojere ke ngwire ni hana koragwo mugianite na andu aku ukagiana nao ukaigua hinya kuga nyumba imomorwo tondu riu kuu nita kuga nyumba imomorwo atiriri nuona tari tungituika atiri twatigana na nyina wa mburu and God forbid tugitigane joge duike atiri ndahikia kairi tutatu tuhikaga ni muthuri wa kuria kiria wana guku gwa Karijini muzeki ball ikigwenda kwe gukwa nani ne gugathi kwa bedroom no nigetha gatika gwa kare mundu unge ku akure mundu atarake matara kuhotera bedroom yaku uthira makandia ni mathie riko kugothi kwa bedroom saimo ni undu mwana kuga nyumba we momorwo kuga momorwo it is almost the same tondu ule bedroom utakire mundu ngikoma mberera-ini hau utakire mundu na ndiri atiriri ndiraringirwo mutharaba bedroom we toki no kinya ko ni raringirwo ndungithi kuga gwikirwo mutharaba
Ngakoro uri andu aria kanitha uri itikiti horo wakwa gwikira mutharaba. No tondu mwana kuo nyumba ndikana ikerwo ni mundu irithagirio mburi. Athiriri Andu urethia nginya mahwa ne magakimera. Ni maundu ndĩrenda kuga. Tondu ndaigua mwĩrĩ wakwa nĩ ũndũ ũretie mũno. Harĩa ndaigua tũkinyanĩtie na igũrũ na thĩ rĩ. Ndaigua igũrũ rĩkĩnyenda. Gũkĩra thĩ. No nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ ũndũ ũmwe. Ĩgĩkahurũka mũndũ wothe ndwĩtwo mwana wothe ũrĩa twĩtwo nĩ ũguo twĩtwo. Sini makeja irima. Utaithĩrĩrio nĩ mũndũ. Athe ndwĩtwo maoka makeja irima na matikanarĩ. Athikana nume kĩrũgũkũ. Cio nĩo mandekereirie. Hoi Kristo tũgũcemania nawe rĩ. Ndaigua ũũ ũkaje na ngari ũka maica-inĩ maku marĩa ũgũtũra muoyo kuma rĩu haha harĩa ngũthiĩra na harĩa ngũcoka gwa Kristo ndũkanakombe na ndũkanakomberwo. Mutumete ni arona ni uri muri wena ono gethia gako kundu rathi tutigire pia cia kuikana gikondi ka kompara Kuiba wekira ana kuruta thibitari njuke ngwe amusi gwe mukenyanaga na inywe ndawo. Ono ngikara wara nyira gaenda igwite okira ndagitari arute mibira gikuigua kira mwana kuhingoria ritho. Hana na kwiro hoi ngũthita nyita guoko gũkũ gwatha kuga ona tene raisa hurũkĩte atĩrĩrĩ na kũrĩa ciringi igũrũ kaigwo kũu nĩgetha mathiko magokwo ngaraku atĩ karima karĩa caigĩrĩire micioka aya karima kau gakua nyumithio njikio kũu baroka na maundu weird. Hey. Kwenu ndo ate ni ndo uria we ukoragwo wina uru na family yaku. Uria manyararite kana uria hihi uria muratithithanĩtie matuko ma muthia. Nginya nao ringi magutiganiria. Ukaigwa muthia ikwa kaiga atiriri. Hao Kristo turaga muoyo. Ocio anyumbire na gituma jero mwaka wa 1000 magana kenda ma 69 ocio hete indo iria ndirarĩ nacio tauo nyumba iria ciakwa cikũrĩa njunjaga cororo 2 itikana rĩhio oi taiga andũ acio maikaraga kũu matikanetio na teni na ndũkanakombe Aksandiria ndo murimuri ando bararuta na goko ale magwega atiriri mathiko makwa ri utikane ko macakaya mathiko makwa ri utikana hothithio utikana Ethiopia yes ito ringi ni mundu ukihotete utikana ti gukirugwo utikana ti ndo na gukirugwo na gutikana riru na magako marikite baitha mugwanja magako me mariku acio ni ndire na bara nao asa no riu wakuga atiriri oi Ngai
Da kwetu edit wita kinyete kai. Hoja terera hurubaro. Rawa terere. Ahuro kale. Mukajekera hurubaro mojororia kage mayothe. Ati yejetere hurubaro yo. Ketha ngaigua wega. MCA huko gwitu. Ndikire rĩtwa rĩakwa gĩcoka akĩruta. Harĩa andũ arĩa magĩraga hurubaro kũrĩa kwa deputy. Ndaiga ndakua. Ngakuona hurubaro. Gĩkĩrwo hurubaro. Njororio broti. Ciakagĩma. Oyo kama undu reke ngwire iyo kaigua mundu atiga maundu akaiga atiriri tari ukorwo ringi ni ndahurukire mbere nawe no wacoka akihurukio ni mwathani ndi tondu gutikire mundu takahuruka ni wakihurukio ni mwathani ugekerera ukera ciana ciaku atiriri ndaigua ta gucoka kwawa ciana ciakwa ndarwara ihinda ira miaka iri ndahuruka ri gwera mukandwara haria murata wakwa hurukirio ora torutaga wira nake torutire hinda na muno tucireganite nake mukandwara hau ndimugeithie uroka kugeithia u no menya ungikarora wega kaundu kau kobuthi kau gatirutagwo ni itonga aza ngo ni riri ona tito oteketuge titonga gatirutagwo ni mundu urari na thayo aza kaingi na kaingi ukoraga atiriri mundu wina mathuguta ngoro mundu wina ruo mundu wi kiriga by the way ona right now mundu kiriga ni kuri andu mukana suggestion icio by the way weird na igi cause punishment na no amenyereke ngure mundu ucio arikia guthii hatikoragwo no ndungi no nginya mweke oguo ndirakwirira urie pastor James omuria terere haria handikitwo thiini wa kirikaniro ati mundu athie akua te athiaga kwa Ngai directly atwire ni ha nwanyita mundu ucio tondu ni muramenya na inyo na mukamenya no ngomina igukwikiurura guku ri ni amenya no nginya mumwitigire na ni murende aria managa gwika kuringana na maundu macio mundu ucio arega gwikana ni mugambo ri ugakoraga ringi na ringi tariu ndakwirire ngikwira atiriri kwi ngoma yari kuria Murang'a na ndakwirire na twamigwa ukundika yari haria kurigania na gaturi na hau yaikagia nyumba mahiga iguru igacoka ngima ikirugwo ri igokega igekira tiri biro kuririkana ngima pastor na wokire ugakiwa ngimbe yaikiragwo tiri hagiro hagiro yaikirwo ikori pasa que pereria kohoya tiguo oro cio ke owe akiumerithia yanya na thire nyitete ruthi aigaga gai ndira horo ikofi tari urago ikofi ni rohero tari gutari na mwiri tondu nyumbari ya ndorori ndio ni guoko haria kuumirira na icoka kiona haria gwacokera ucoke uthake na mugambo mugwete tahurira uria na gegwire maita maingĩ okorwo nĩ itonga no igua cikiuga gũtikana rĩo baitha cigana ona ngakorwo hurũkĩtio tondũ rĩu rĩ mathiko na mũtimo ũrũ magũtinda hau tarĩ ũhiki no rĩu nakuona mũndũ tũngĩ ndũrĩ kĩndũ ũtacenjetie ũkoragwo ũcenjetie nginya rĩtwa ĩno by the way warĩkia gũkua rĩtwa nĩ rĩcenjagia eni ukamberia gwitwo mutigaire na kiiba na mwiri mwiri ukarutwo tikata ukarutwo aca ni mwiri ritwa rikwa rikuregete riki rwita kwa gikuregete turahurira u young ne waiga ndio ile njega zina wenyewe tunakubaliana hayo na na ciori ne ndore mahadu wa kinkata na ngoretwo ngikwira atiriri gwakinya ni uhoro wa maundu maya mothe noguo monaga ri tutikoro maundu matiko maiganaine aca torutari ungirora wega ri ni turigite kwirwo ni bendi githaya gitwira atiriri kwi muthukumi ndetiguo na kwi muingiria bia no gatagataini ri
muigeria bia niwe twetaga smart waka bika no yoguo ucio no wetagwo muigeria bia hard waka ri eutirie nani na kihenjo na gathungu ucio na twikire muhunjia munene muno hard waka ori ciende kira twikire basta twikite hard waka aza ithe no kuona na hurirwo ni uri akiriraga by the way reke ngwire hurirwo ni muhindi exhauster aririte take niki ngwigwa agikirio ni kawaya niki ningi ate kanitha ya mutunya murata ili ndegwa mundu tocio die kawa ro kuhuragira no muri cite ate ndukiri Cristiano ndukiri mwende ni mugatoreki ni mugatoreki ni riwe na no akimenya gwitu migiro tio meingi omwera kagereria ko urumwe pass kira githukagia mundu rikitikira kiuma tikira gitonyaga thiini wake kira uma thiini wake na Kristo waigire wanyita riu reke giguteithie ngwire ndika mekuriragira hari hamos ekuriragira hari hamos ara banta tondu anjiruo ni kawaya tikawaya mukora atikiria amukora ka wash na no amenya wendo wakora rori ya tomorrow's meal on wheel no never ever chaos yasa nikora ithabagirio by the way thiini igira garwe kana ndemu yo ndegithera chaos ekaikira yothe na guko thutha etonyaga yothe etoka kaikurwo mibereti iyo etonyaga yothe ruwi makaikira guko iguru makiumbaga wori riu ni ndakihurirwo yes nikawaya anjira atiriri ndukiri uyu no niguga muro hai kanitha yaje kate Ere oniere ona thikiririe Pastor Julius yes na Pastor Jane na gatonye na keke ndaigurio ndaigua audio kiuria no ndacoka ndaigua igatiriri uri uka guku ni kiengei ai mari ni Pastor Ben that's a good one Ngwezi au no muende igwire muende kwenda gatiriri uri uroka guku uri Pastor Ben uri waumari keke live Oro muhindi ri amenyeire yes haya kahathare itheru yes riwe ukiriragira hari ha mozi wa banta agithambia ngari yake ria thia nayo gweci akiririte taki no ndie twakiaria nake ri ndamuholeririe ndakimwira ndamwira ndungata reke ngwire ona Saul ari muragani niguo nwanyita no rira nathirwo ne mugwe wa Kristo ri ndericire niguo ndamwira no ko ni we next yes ajira atiriri kava migwe agira giukire iri wakena Pastor Ben wakena Pastor Gathungu iri raivo gwedi atiriri adogikira we ukona atiriri murata wakura mutithanetie nake ri lewa thio tungata ine full force na ndiguthikiririo rigetho menya ndithikirie kameme umuthiri ndacoka ndaigua mundu gwitwo Gladys nake okari mena mundu gwitwo ri ari mena mundu wa thuguno iri mundu wa thuguno yetagwo atia kejo ngurite kumwitana ritwa riake ria githuna rirariganira na ndiriwe mundu ta muikie ciringi 5 twaga mbere tamanya ritwa riake ndaigua magira Pastor Ben yes mehia maria mothe gutiga koino kwa tuko riu maria mbere eguceragirwo riu maria keri ucimairira andu especially muhirwo wa Sara riu maria gutaraga maitia macio mundu wa thogono ayega eule lukathe uri tuguthie tondu no akimenya riu ragitumirwo gwitu omenya ikuraga tundu south yes riu ni ndirenda nie kwa janjire kanitha ucio wega hari uri nigetha okorwo ni ta sand tiga riu sand no roka iri ngiri ngathie no anyita goka nginyia report njega ndagaikorwo ati no matonyo maramuruta wega alewe othiaga Virginia maji eri ndaigwerire ini koginito oaikara hau no gago ngwire atiriri koingira ro guo ri arahunjirie kihunjia kiambia tugitonya ro guo tugitonya ebu ambia gutwitia na gure twathire kanitha ria andu arite na gure twathire na ukayore
ona tutiare kiro tuhuhie ona tutia introduce acha ndere muhunjo ndere kie tugeithanie na riu no akigwa na riu muhinde exhauster ngai akimuteithie nigetha one ndwe muria semanagia na muri ithu ungiona nicio marari ori eri no riu mwene aretuyukithirie muri umwe no otigarite we muri umwe witagwo as a muhendes as a exhauster all the way from Ishamara all the way from Kondi kora mukuru-ini kora Gikondi akora Gikondi mundu aga Gikondi ithu ukiona tumete gicagi kimwe takamanke weekend haya ndo moreiro hoi haya ginya wabui uri wabaki andi no muro ria munene ucio oreirwo kurirwo no ru ucio oreirwo ni kiengei tondu na gathungu matiro waine Pastor Ben gathungu ucio matiro waine ucio Riu akiambia akinengere ngari ĩrĩa ĩtagwo Kengai Sound. Nĩgetha ũthiĩ ma event. Rĩu gũtakĩrĩ mapasta marutaga mawĩra ta macio ma sound. Mawĩra ma sound we ũkĩũĩ arĩa makoragwo namo nĩ Eribo. Eribo ti mũndũ mwega. Rĩu ũkĩona. Rĩu ambia tũne ngari ĩyo. Ĩkorwo ĩkĩruta wĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya hũmũka. Ona no tũbange ona tũmĩtue ũmbi van. Wona athiĩ ũkorwo rĩmwe nĩndaigua ndikwenda gũkinya gũkũ. Ĩni. Ũgagĩikũrũkia harĩa Juja ũgoka ithuĩ tũkaruta wĩra. Na kĩrĩa na inyatha iria ciake ekĩraga Sunday na Openi. Mũtungatĩri ekĩraga gĩthemba kĩu. Inyatha na Openi. Ndekagira uguo tondu riu ningi Sunday nirio muthenya riu wa kanitha wa guthii ukiruta igongona ningi ovia mutungathirie korogwo i Monday na Monday ri aragikira kinyatha athie ku ona konda arie na gatonye nigetha riu Monday ore atungatiri magithia off igakiringana na muthenya wake wa off Monday tondu arikoragwo munogu wi Sunday wakiruta igongona ri riu gutungatira ndungata kiria ng'ondu cia mwathani ti uhoro wa ithe acha utungatira ng'ondu cia mwathani ti mundu mucetho na niko igwa atungatiri Monday mationagwo mambagiriria wira uri kuma Tuesday wa guko wa gukorwo makindiru na ng'ondu no ene mundu wina energy no kage guku auma thaa inya agathie gutungatira ni ona kiuria ona uria ingienda ri na no twarie na gatonye ri ni etherwo kiria ni etherwo riri ni etherwo show ta ici ciethagirwo mucii wa Kenyari agokaga mbere ya mucii wa Kenyari aikomi agenda yetuko agoka karuto ndo wa mucii tondu guko mathekania na gatonye guko mathekanagia ri gatonye no ari muguithia ri ngina no njugire ta muthuri ucio no ni arakibatara riri ni undu wa uguo turakoragwo tuhana ri ndigano ya batararia ndigano boria ndigano andetire no kori haria baki andi ndetire no kori baki boria ndigano nende mwena wanyu na leo maita maingi kimware nende mwaragiria muke mwena uyu koguo borio ora jathindira ririkana rwimbo rwa mundu uria witagwo ri John N. Kuria wa monomere emire bururi-ini wa kuninwo as a brother has walked away. Atwa tuguthie twatiganire nake